Aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ cia Ndei Gatũndũ ya Rũgongo nĩ matũgĩrĩtie kĩgĩna kĩa basarĩ harĩ ciana ciothe kuongererwo nginyagia ciringi 7,000, ikinya rĩrĩa riumanĩte na marĩhi ma gĩthomo thukuru-inĩ cia Ndei kũgũithio nĩ mũmbunge Njoroge kũroria nginyagia ciringi 1,500 o tamu. Tinda tũkĩheana fomu cia basarĩ cukuru citũ ciothe cia kũinũka o mũthenya cia day school iria twĩna arutwo makĩria ma 4,270 iria tukuheanaga umuthi nigetha o to uria mheshimiwa arauga muraini wa mbere gutigirira ati ni anyitirira githomo na o murutwo o wothe aihuria fomu iria waihuria fomu ukamenya icio ni 7,000 iria kigina ka NGCDF gĩkorwo gĩkuhe. Aciari makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmahũmũra rĩrĩ aingĩ ao makoretwo mang'etheirwo nĩ mahinda maritũ ma kĩmbeca. Na nĩ tũkenete mũno nĩ mũheci witũ gũkorwo agĩtũhe basarĩ tondu nginya na mĩikarĩre-inĩ ĩrĩa tũraikara thaa ici tũtirĩ handũ hega. Ta ithuĩ twambĩtie kũrera, ta ithuĩ tũrambia kuthomithia nĩ tũramakaga mũno kana nĩ tũkũhota gũtwara ciana citũ thukuru. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ti kwega, nĩ kũru mũno tondũ na mbura ndĩrĩga kura na kwĩna kang'aragu, koguo ũguo ekĩte agahe aciari basarĩ nĩ ekĩte wega nĩ tondũ ti kwega ũguo. Mbeũ njĩthĩ ĩgĩtũgĩria ikinya rĩrĩ ta rĩrĩa rĩkũhotithia ciana nyingĩ kwĩgwatĩra gĩthomo na kũmeheranĩria na mĩgendere mĩũru. Tuge nĩ ũndũ mwega kwĩ ithuĩ Gen Z atĩ tũtirahota kũrĩra mabarabara-inĩ tũkaingĩrĩra drugs na njohi, atĩ tũratuĩka na itanya rĩa gũthoma na twathoma tũgatuĩka kũhingũka kũrĩa ũguo mbere, tũgathiĩ colleges na universities na tũgatuĩka a gũthoma na tũkagĩa na kĩndũ tũragaya. Peter Ngũgĩ, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Gatũndũ ya Rũgongo, akĩririkania aciari kũrora mĩgendere ya ciana ciao iria cirĩ mathukuru-inĩ gũkĩrĩkana imwe nĩ cianjĩtie gwĩkuruhania na ndũgũ cia hũra ũmwe. Imetokea na inatusumbua sana mambo ya lesbianism. Mambo ya mnajua ni nini hiyo? Wamama kwa na tukiita mtoto kwa shule, tukiita mzazi kwa shule anatujibu vibaya. Kuna mtoto wako hapo, nini yako inaumia? Hiyo ndio sasa wanakuja kutuongelesha. Hata kuna mwingine juzi aliniambia mko na ujinga mingi sana, na wakati huo mtoto amekubali yeye ni lesbian. Homosexual sio wengi, wavulana sijapata, lakini wasichana tuko na wengi, na hiyo inaniuma. Kama kuna msichana mmoja aliniambia amefunzwa na mamake. Grifoto Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.